ati muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe tu weinage nyimbo cia gutoria na kurathimwo we murathime wewe reke ngunyite ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthe wona riwa riakanite uguo kana gutherurukite uguo menya ni kwarikia ni ndarikia gwikinyia guku mwena wa Girigiri county ti Naikuru na guku mucio tukite witagwo Kingdom Farm guku ni kwa mundu witagwo Gathogo. Yes, Gathogo ti mugeni maini wa maitho maitu tondu Gathogo akoretwo akirima hindi na hindi woko kimera ni ugukorwo gicabania na mugunda gwitwo Kingdom Farm no akoragwo akirima indo ngurani muthenya muthe ni mwanya muno tondu wa riri niki ni tondu turaingira twambiririe na kindu gigwitwo uhoro wigi gukorwo kirima matunda ndauga matunda ngurani makorwo makirimo thiini wa mugunda umwe na urio ku matunda-ini ri kwina kindu gigwitwo mboga cirio ku cikirimwo na to mboga tu wathi uguo kwina greenhouse nacio ciina indo ingi cirarimwo na turikiririe na kindu kimwe kia kuria buta umera kindu gigwitwo thamaki yothe ciarithĩrio bururi uyu wa guku gwitagwo Girigiri guku gundu gugwitwo Kingdom Farm. Ndienda tutinde ha chai na karara reke tutonye kuo tumenye kiundu kiria tugukorwo tugithomithio ni bwana Gathogo ati muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe tu takirio kuona muthenya wa umuthi twarithie Gathogo. Jabu. Kwega muno. Uhoro wa yours. Mwega muno. Na niĩ ndĩ mwega biũ no kurima. Niguo. No guthiũrũrũka bũrũri ũyũ. Niguo nĩ kũrĩmanga. Bas, rĩu no akĩona gĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, ĩkĩohwo matamu rĩ, ndĩohagwo kanua. Ĩkĩrĩma ndĩohagwo mata. Thank you muno. Ngeithia mwĩroreri nĩgetha amenye nũ tũraria nake na nĩgetha amenye gũkũ nĩ kũ tũrĩ. Geithikai arĩmi othe gũkũ nĩ mwena wa Girigiri mũgũnda wĩtagwo Mbegi naguo mũgũnda witũ rĩ tũkawĩta Kingdom Farm. Twĩna maembe niguo twĩna macungwa twĩna makorobia ma hass na fuete matunda mĩthemba ta ũguo twĩnamo. Kuhura nĩ inyuĩ mwĩhurĩire kana mũthiĩte mũkagira seedlings kuma kũndũ kũngĩ moka mũkahanda? Mamwe twĩna natharĩ gũkũ na kũrĩ marĩa mangĩ tũragũra kũrĩ arĩmi arĩa angĩ ũrarehe TV-inĩ tũkona we na mũthemba mwega. Tũtarĩrie hihi nĩ mbegũ ta irĩkũ na irĩkũ ngiuga iria ciĩkuo na nĩ mũkoragwo mwĩ tayari nĩ ũndũ wa kwenderia andũ ona inyuĩ? Matunda nĩ twendagĩria andũ twĩna mĩkorobia tondu mĩkorobia nĩ tũrorete tukona mĩkorobia rĩrĩa tũragira mĩkorobia kuma Central Province na tĩri ũrĩa mũtune woka gũkũ gatũtanga mũno tondu gũkũ ũrugarĩ nĩ mũingĩ twahanda mũtĩ ũcio na tĩri ũrĩa rĩ mũtune rĩ waingĩra tĩri-inĩ wa gũkũ tondu naguo nĩ wĩna ũrugarĩ mũingĩ rĩ ũkomia tĩri ũrĩa mũtune ũkahana ihiga koguo mũtĩ waku ũgakora nĩ woma thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ũkona mũtĩ waku ũrambĩrĩria gũcoka thĩ tugĩciria rĩciria rĩa rĩega nĩ kwambĩrĩria gũkũrĩria mũkorobia witũ na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda witũ tondu mĩtĩ ĩrĩa twagũrire kũrĩ andũ rĩ tũtekũmenya rĩ nĩ matũhenirie tũkĩenderio nginya mĩtĩ nĩ ngũkuonia mĩembe twendeirio nĩ andũ tũkenderio mũtĩ mũciarithanie no ũraciara kaembe karĩa getagwo karĩa kanini kau kanini biũ kaembe kau nĩko gaciarithanĩtio nako ũgakora mũndũ nĩ akũhenirie rĩu tũgeciria mũtĩ ũrĩa witũ ũciarĩte wega rĩ twĩciarithanĩrie naguo na niguo tũhote nginya kwenderia andũ a gũkũ na tĩri wa gũkũ tĩri ũretĩkĩra kũgwatithia mĩtĩ wega. Rĩrĩa mwakinya nĩ kũhanda itunda nĩ rĩrĩ mũhandĩre wa irima yani irima rĩarĩo kana marima nĩ the same okorwo nĩ mĩcungwa avocado gũkũringana nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrahanda tondu okorwo nĩ mũcungwa rĩ ndũrenda irima inene mũno itunda rĩa thakame rĩtirenda irima iriku mũno tondu narĩo itunda rĩa thakame rĩtikaraga mũno rĩtirĩ na mũri wa itimũ rĩu no nginya ũrore mũkorobia nĩ ũrenda irima irikuriku okorwo nĩ mĩcungwa narĩo nĩrenda irima rĩna warie wega na thumu ũrĩa ũgwĩkĩra kiwango kĩrĩa ũgwĩkĩra ũrĩa ũngĩkĩra mũcungwa rĩ na ũrĩa ũngĩkĩra mũkorobia rĩ tiguo ũngĩkĩra itunda rĩa thakame. Hihi rĩrĩa wakinya nĩ kũhanda icungwa rĩ icungwa narĩo kũrĩhanda atĩa? Ithuĩ irima ritũ twenjaga irima rĩa futi 2 na warie wa futi 2 koguo nĩ 2 by 2 tugacoka tukoya thumu irebe rĩmwe tugatukania wega tugatukanĩria igũrũ wega tugacoka tugacokia tĩri ũrĩa wothe twenjete rĩ tugacokia tondu naguo tĩri ũyũ rĩ nĩ ũrũgamagia maĩ mũno ũngĩrũgamia maĩ mũno rĩ ũke ũkome harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa kwanja sana mũkorobia kana mwembe rĩ ũkoraga mũtĩ ũcio nĩ woma koguo ũrendwo rĩ tĩri hanini
uke iguru na niguo muti waku ndukome. Da warĩkia gũkorwo ũkĩũhanda hihi he ũhoro wĩgiĩ top dressing thutha wa kahinda ka mĩeri ĩtandatũ kana mĩeri ĩrĩa ũgũka gwĩka top dressing? Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũhandĩte mũtĩ na nĩkĩo ũrona kwĩna maciaro gũkũ, o mwaka nĩ tũrekĩra mũtĩ witũ thumu irebe rĩmwe. Okorwo nĩ mũcungwa ũyũ ũngĩrora gĩtina-inĩ kĩaguo wĩna thumu irebe rĩmwe, rĩu tũrathiĩ nĩ ũrarĩmĩirwo wĩkĩrwo thumu ũcio ũcoke waraganio wega ũcoke ũthikwo tũcoke twĩkĩre mulching. Hihi nĩ mũkoragwo na variety ngũrani ya macungwa rĩrĩa mũrakorwo mũkĩhanda? Sana ihinda rĩrĩ twĩna Washington Neville, nĩ icungwa rĩrĩa rĩtarĩ mbegũ na nĩ icungwa rĩna maĩ maingĩ na icungwa rĩna cama, na nĩrĩo tũrona thoko ya gũkũ andũ magĩtĩkĩra kũrĩa mũno. Nĩguo, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa rĩrĩa mũrakorwo mũgĩkũria matunda maya rĩ, kwĩ challenges iria mũkoragwo mũkĩgerera, hihi ta twĩre nĩ challenges ta irĩkũ thĩinĩ wa ũkũria wa matunda maya mũrĩmi angĩgerera? Sana macungwa mũno, challenge ya mbere nĩ kwaga gũkorwo ũkĩhe maĩ ma kũigana. Wakora macungwa maku maciara, wona rĩakua rĩgakua mũno rĩgacoka rĩgaita kĩro kĩu gĩothe. Kwaga ũguo ũkaga gũ-spray kana ũkaga kũiga mĩtego ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũigwo nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũrĩa tũkaga kũratha icungwa. Kũrĩ tũmagi tũkaga tũkaratha icungwa, wona rĩikaikara rĩgĩthiĩ kwĩrua rĩ ũkona nĩ rĩagwa. Kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera ta rĩu ũrĩa ndĩrona ũtukanĩtie matunda ma mothe rĩ, hatigũkorwo cikĩ-affect okorwo nĩ ta avocado ũgakora nĩ rarehera mũrimũ ũyũ ũguo? Tũtionete thĩna ũcio, na tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwa riũa rĩ, twecirie tũkũingĩra, tondũ rĩrĩa twahandire tũkĩhanda tũkiuga nĩ twahanda maembe, ũkona maembe nĩ marathiĩ magatũreti down. Wahanda makorobia namo ũkona maybe nĩ mambĩrĩria kũhana ta marenda kũrega kũgwata. Ngĩrakara ngiuga ngũhanda mothe ndukanĩtie, kĩrĩa gĩkaumĩra namo mothe magĩtĩkĩra, na nona mũgũnda ũcio ũiyũrĩte matunda. Thoko ya matunda maya hihi ta tũtarĩrie hana atĩa ũtigania gũkorwo atĩ thoko nĩ njũĩ thoko ya mbere twĩragwo nĩwe kamũiria ũrambĩte gũtwarĩra arĩa angĩ? Ona nĩguo ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, makoretwo makiuga atĩ twahanda makorobia rĩ nĩ maka-flood. Kahũa nĩ kahandirwo nĩ aguka itũ Central Province gatia-floodire. Ona andũ nĩ gũte marathiĩ magagate na kũngĩ gagĩcokagĩrwo gagĩthondekagwo, rĩu ningĩ nĩ karahana ta karokĩrio. So ona matunda maya ũngĩenda borore we mwene rĩ, wĩna matunda maigana thĩinĩ wa nyũmba yaku harĩa gĩkabũ-inĩ gĩaku kĩa matunda rĩ, ũrore wĩna makorobia maigana, na kwaria ona mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera arore gĩkabũ-inĩ gĩake thaa ici, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩa gĩcunjĩ gĩa ikorobia o mũthenya, wĩna gĩcunjĩ gĩa itunda rĩa icungwa, wĩna gĩcunjĩ gĩa itunda rĩa thakame, wĩna iembe gĩcunjĩ hau, wĩna irigũ hau gĩkabũ-inĩ kĩu. Mũndũ ũcio nĩ arore okorwo hatirĩ rĩ, amenye gũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Bũrũri witũ tũtiũhũnĩtie. Ũngĩrora thoko citũ rĩu thikũ ici nĩ ũndũ hass nĩ yathire mabũrũri ma rũraya rĩ, ũthiĩ ũrore gĩkabũ-inĩ gitũ rĩ, bũrũri-inĩ witũ ona thoko rĩ gũtirĩ matunda, tondũ matunda nĩ makoretwo magĩthiĩ mothe, ta kuga tũtihotete kũhũnia bũrũri witũ tũgĩcoka gwĩciria gũthiĩ na nja. Ona by the way ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka export ya makorobia na tũgĩka marĩa matigara marĩa ĩretwo reject rĩ, kana tũcaici tũrĩa tũnini, kana marĩa mena haraharo icio ikũgiria mathiĩ thoko rĩ ya na nja rĩ, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmendia o mũthenya. Pickup itũ nĩ yumagĩra na gĩcunjĩ kĩamo, na thoko ya gũkũ rĩ nĩ almost the same na ĩrĩa ya rũraya. Koguo thoko ikuo, andũ matige kũigwatia. Ningĩ gũkũ rĩu tũrĩ rĩ, twĩ kũndũ gũtakũraga matunda na andũ matamenyerete atĩ no gũkũre matunda girigiri na area cia Naikuru, Rift Valley. So thoko ya matunda gũkũ nĩ open. Gathoko mũndũ ũratwĩrorera nĩ njũĩ nĩ wende kũmenya hihi ũgethaga matunda gũkorwo nĩ ta macungwa rĩu maya maku rĩ, warĩkia kũrĩhe thumu ũcoke ũrĩhe maĩ maingĩ throughout the year. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ twagĩte macungwa, ona rĩrĩa macungwa maragĩte piũ tũronire no tũrahota gũkorwo twĩna macungwa. Ũngĩrora icungwa ritũ thaa ici kwĩna icungwa rĩru na nĩ rĩingĩ mũno, na twĩna icungwa rĩhoga ge thutha hanini, na twĩna icungwa rĩna kĩro. Koguo icungwa ritũ niĩ ndionete atĩ rĩgĩkorwo rĩ season, ndĩrona rĩrathiĩ continuous. Gũkũ thĩ rĩ nĩ ndona ũhandĩte mboga, ta tũtarĩrie ũhoro wa kaũndũ kau. Nona space ici gatagatĩ ga icungwa rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, kana gatagatĩ ka mũkorobia na ũyũ ũrĩa ũngĩ, ithuĩ nĩ tũhandaga tondũ nĩ tũrenda mũgũnda witũ ũikare wĩ mũtheru, na ningĩ ndũgaikare wĩ mũtheru twage mbeca.
Koguo nĩ tũhande mboga kuo na tuone kĩndũ tũikie ciringi mũhuko na mũgũnda witũ ikare hingo ciothe wĩ clean, na ningĩ tũtikone ta tũrarutĩrwo mũcungwa wĩra tukone harĩ kĩndũ kĩngĩ twarĩmĩra rĩ mboga ĩno nĩ ĩrahota kũrĩha mũndũ wa wĩra. Waigua nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ mboga na nĩngũgũtarĩria atĩ o harĩa kĩambĩrĩria ũyũ atukanĩtie maũndũ mothe thĩinĩ wa mũgũnda wake agatigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ aingĩra ngĩtiĩrĩa, kĩrĩa ũngĩingĩra nakĩo ngwĩciria no maguta ma kũruga, no ici ingĩ ciothe ciĩ gũkũ. Nĩkĩo ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, ndĩrenda tũgwe mwena wĩgiĩ mboga tondũ nĩ njũĩ o gũkũ kwĩna mboga cikũrĩtio, nĩkuo ndĩrenda twambe tũtonye